agioka akiga akiriganirwo ni wira uria endaga kuruta nacio agicigai na nicio ni aranjirorera na tondu thank you na tondu no mumendaga kurathimirwo gichinia maji tamenya areroreire kanitha uguo araiga mundu uyu thiini wa hunjia aria ndiroragira online maina ni undathimaga arahura thimu arahurira andu othe family aria othe mathikagiriria online to mathikagiriria family yothe na makoragwo na nja maruga atiriri mwecimwa na ndotaya nio turenda muno na no wagwa kustarehe aranjirire icio okite nacio ciari container imwe arahurire thimu aranjira wiki ino ingi ndekwenda gicicio ona kimo gwake thie na ngari ngire container oguo kira amurire kanitha uyu kuri aria mathurĩtwo make kigongo na nikio ndagire ndikaringĩrĩria mundu ndaruta kandi ngaremwo nĩ kũheana tondũ niĩ ndaiguire mũgambo ũrĩa wa njari aranjĩrire ona gwakorwo gwĩ gacicio kenyũkire gakĩgwa kũu Reverend next week umenye ũrĩa gwĩka ũthi na rori mugire icicio icio ciothe container yothe ĩkuo ĩtwarwo kanitha-inĩ icio no tũkĩnini ũcio ire tiwe Ngai ndamũrire tigana arĩa marũaga na wĩra wa Ngai ndamũrire gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkũrĩka na nĩ gĩgũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ aingĩ na nĩ gĩkũhonia andũ aingĩ na kĩgongona gĩkĩ no gĩkaruta president nĩ gĩkaruta magavana na niĩ nĩ mwĩkinya gũtirĩ mũndũ ũhoyaga nake akagwa twahũire na mwecimwa Mwago akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũhĩtũka na ngĩkwĩra ndũkũgwa na ndwagũire na njagua nĩ okĩte mbere yaku ngĩmwĩra no microphone nĩ ũkũgwa akĩaga kũnjĩtĩkia na mũraririkana mbona gĩ nake akĩnjĩra no microphone aretĩkia nĩ ekũhĩtũka ngĩmwĩra na kũu ũrathitiga gũthiĩ nĩ ũgwĩka atĩa anyandĩkagĩra thaa 8 cia ũtukũ gũtangathĩtwo Amos Mwago newe mwecimwa wake wastarehe kĩgongona kĩrĩa ũkamũtungatĩria ũkona gĩtĩa tungatĩrio ũcio nĩ aheo gĩtĩ koguo niĩ ngwenda kũmwĩra kĩgongona gĩkĩ mũndũ wothe ũkwĩnyitithania nakĩo kana wĩ online kana wĩ kũ gĩkĩ ti kĩgongona gĩa kũgiginyana sasa na mũmenye gũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũkũrinũ ona ũmwe wĩna kĩgongona kĩnene tiga Reverend Maina sawa sawa na nĩ njũĩ rĩrĩa tũkahingũra tondũ kwĩna gĩcuma ingĩ mũno metereire mũthenya ũcio kinye nĩ mũkuona maũndũ marĩa mangĩ Ngai ekĩte marĩa tũtaratangathĩra handũ harĩkũ koguo kwĩna Ngai mũnene kana ngũthiĩ na mbere asante mũtikĩhũrĩre Reverend ũyũ wega rĩu nĩ mũno na tũragia icio nĩ inya cia rigiji tondũ nĩ wega tũtangathage haha cia rigiji nĩ atũmana na uga kanitha wako na tũtũmĩra ciringi 100 maigana mũtimũhũrĩre rũhĩ wega gavana witũ wa Nyĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahikahiga nake nĩ atũmana na ciringi 100 mũhũrĩre rũhĩ wega no tũrathiĩ wega haya rĩu nĩ ndoka haha Mheshimiwa mũrata wakwa mũno naguo Mheshimiwa Amos Mwago Reverend Maina angĩkorwo harĩ ũndũ ũtũĩ wa Mheshimiwa Mwago ũyũ wĩ umaga wa Mburu tũrabanga gũthiĩ nake China rĩngĩ ũyũ nĩ mũthuri mwega ũyũ ico mũkwĩraga Ngai nĩatwĩkire wega na tũtigagũtiga rita rĩrĩ kagwa nĩwe tũrera tũrathiĩ nawe China na Mheshimiwa Mwago tũtingĩgũtiga athiĩ akarathe bũrũri ũcio oka reke ikũgeithio nĩ Mheshimiwa mũhũrĩre irũhĩ wega Mheshimiwa witũ wa starehe mũgeithie na Ngai nĩ akũmũrathima thank you Karangu andũ a Ngai mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ niĩ ndarũgama nĩ njĩtagwo Mwago Amos Maina na nĩ mũmbunge wa Starehe constituency kũrĩa CBD kũrĩa twĩ kanitha wa Reverend Maina harĩ OPC wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyĩria mũthenya ũyũ mũthenya watanyĩtwo tene na Reverend akĩnjĩta na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndonekana gũka
na ũguo Karangũ arauga ndeumire China Saturday ira ndakinya rũcinĩ na ũguo ragĩtanya no tũgagĩthiĩ. Nyambe njuge kahistory kanini. Niĩ ngĩciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩkomba, ngarerwo harĩa Nyamakĩma, koguo nginya kanitha wa Maina wĩ hau, ona hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hema nĩtwonaga hau ũguo nĩho tũrereirwo, na nĩ handũ harĩa nginya rĩa tene he mũndũ wetagwo nginya wa Gĩkonya warĩ na kanitha kangĩ harĩa ũguo roundabout, nĩtwamenya hau he mũndũ wa hau na he kanitha ka Kũrinũ hau. Rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kanitha ũyũ nĩũrũgamĩte na tũkona ũgĩkũra, na no twendire mũno ũkũre na ũkũre mũno, etiguo tondũ mũndũ ũrahota gũcokanĩrĩria ndungata ciake na gũcokia Ngai-inĩ rĩ, ũcio ti mũndũ mũtume nĩ Ngai, si ni kweli? So mimi nasema nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa ya Jesus Salary Ministries ya Margaret Wanjiru yenye iko pale Marikiti. Hapo ndo nimelelewa Sunday school na tukaona kanisa yetu ikikua hadi tukatoka Mang Hotel hadi Margaret akajenga, si ndio? So leo tukisema Rev Maina ajenge pia ya kanisa yake, si lazima tusimame na yeye, etiguo. Na tunashukuru sana pia kwa Karangũ nĩkũrũgama na andũ aitũ nginya hĩndĩ ĩrĩa twaherirwo harĩa Sunbeam, nĩokire ũkĩrũgama na andũ arĩa maherirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngũĩ cia Gen Z. Umekuwa mtu umesaidia sana society na ũrĩrũgama na andũ na Ngai wa muoyo akũrathime mũno, tondũ maũndũ maya mothe monaga andũ aya magĩka, it is a calling. Reverend Maina no arute biashara atige kũhunjia, no atuire acokanagĩrĩrie ndungata cia Ngai agacitwara matu-inĩ akĩrutĩra we mwene atĩ kaba gwake kwage no akahonokia ndungata cia Ngai. Ũcio ti ũndũ mũnene na nĩtũrakena mũno tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩtie ona tũrĩ andũ a siasa. Nĩndathire kanitha wake na akĩhoera na ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie, twathire na mũthuri ũyũ ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndauma haha ngũkorwo nginya ndĩna roho ũhotani, na kumania na hau ndathire bara ya kũrũa gĩsiasa, ndarĩ no camba ũngĩ warĩ ta waumĩte Ngai-inĩ, ndarĩ no camba wa kũmenya no ngahotana na nĩndahotanire. He wĩra mũiganu gũkĩra ũcio, eti ndiramwĩra. Rĩu rĩ niĩ nĩngenete mũno nĩ inyuĩ na nimefurahi sana kuwa hapa, na mimi ni supporter wa kanisa kabisa 100%, na Rev Maina is my friend, na tutazidi kushirikiana hadi kanisa iishe, hadi sisi wenyewe pia tuone watu wanabadilika na watu wanarudia Yesu Kristo, kwa sababu hakuna the greatest promise ni kugaya uthamaki wa matu-inĩ. Mangĩ magũthiĩ mbunge magũthiĩ ũgavana na nĩ maũndũ matagatura, kĩrĩa gĩgatũra nĩ kũgaya muoyo wa tene na tene, etiguo rĩrĩa tũkaingĩra harĩa ũguo tũingĩre matu-inĩ rĩ, nĩguo tũkamenya nĩ twarĩkia, na nĩ tũrakena mũno ndungata ya Ngai nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno. Na mimi nasema nashukuru kwa sababu pia kwa kisiasa Mungu amekuongelesha upatie Kenya direction. Mungu anakutumia kutuambia venye Kenya itaendelea, na wale wenye watakusikiza watapotea, si ni kweli? Si umesikia amesema Mheshimiwa Jagu alikosa kumsikiza akapotea, na wakati hii anointing inatoka kwa Mungu inapitia kwako, it's a blessing to this nation, kwa sababu it's a time God has spoken to this country. Uliona hata Catholic bishops wakiongea wanasema hapana, maneno yenye Maina, Reverend Maina amekuwa akisema ni kweli, Kenya ipelekwe vizuri, si ni kweli? Maugĩte ũguo after ũhoro arathĩtwo tene mũno nĩ Reverend Maina. Ũguo eti mũndũ ena kĩoneki na mũndũ kĩoni gitu, eti mũndũ tũbatiĩ kwĩrahĩra, mũndũ tũbatiĩ gũkenera tũtarũrĩrĩ, mũndũ ũngĩtuonia direction, mũndũ ũngiuga na arathe ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ na tũmũthikĩrĩrie nginya ta bũrũri ũyũ nginya kũrĩa tũgathiĩ, etiguo. Niĩ nĩndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo twĩna Reverend Maina, na I can only say thank you so much. Na ndĩ ta Mheshimiwa Mwago nĩndauga nĩngũrũgama na Reverend Maina na 200,000. Ini tarara ndikwiraga mundu guka ni wega